No, ndirakuria atiriri. Ni yake bara. Are you a pastor or a tasker? Ni yake bara. Kawe duster. Tutangire kagwire ni ndirakwira. Urajiguithia ki? Atiriri pastor. Wewe shindwe. Pepo mbaya. Hata wewe pepo nyembamba. Hina, Hunu, shika, Chikwa, Kanta, Fuso, Mitsubishi, Uhuru Highway, Haislasia, Encyclopedia. shindwe toko mea mbali. Wewe hata wewe toko mea haraka. Kanta bila kelia. Haya, Fuso bila kelia. Baskeli ni ya buda. Sturu bila maika. We Haislasia. Wewe hata nini Uhuru Highway. We Tomboya. Karomaido. We Midibingu Street. Rudhuri Avenue. We unatuletea nini hapa? Wewe unabasaika yote hata mimi na Nika mashika rayada. Wewe hata shika kama ya motwe. Nini wewe? We kuliva kaita raminia. Hata mimi we ndako nego kuhiukia rupe pastor we. Doko gotha. Doko gotha. Atiriri, ndigurire wega urehe muone ihuguko. Shindwe pepo nyeusi. Usinilete hapa wewe ni pepo nyembamba. Liva kirinia maita. Atiriri, tera pastor wanyu aha Abraham basika nego hurani. Atiriri, nigurire uke na mwene ihu. Wagira pastor wake newe mwene. Ye? Akari nawe. Atiarie nani? Wewe ni toni ndire na kanua tungihota koraniria. We ida wajokie bokire. Abokire. Wigite andu guku na heho. Guku ni gwaku. Wajoki no amenyerire kunjonoraga. Nduonaga ta ndi ndungata ya Ngai. Nie ta murie wega ndamwira atiriri. Maundu ni meri. Oke na mwene ihu riu ria njoki tondu majambithitie riu nie nginya tempa ni ya haica. Mwene ihu ndangiuka. No. Kindu kiro ufate gwika, ufate gucoka kwa thogi tu nie ndirakuhikia ni. Ndukuhikia ohirete ihu ndukuhikia ni ukuhikia. We ukimenya kwanza mama giuka gukwa gukore we. Ki egwika atia? Nyitana ina mama ucio wanyu muthi mugethe kiria indo cia kurehe mucito ni urahikia. Ki uje andu urahikia. Ni kwanza turuta wira wa gubokera nyumba-ini ciana andu magithama na thaici gutiri mundu arathama thaici. We no wajete uruta wira wa bengi thaici ucoke unjire ati muruta wira wa gubokera. Ne wari mukegu basi. Reke ngwire ni urahikia. Ai, ndirakuhikia. Ni urahikia. Ai. Ndakora Steve ni urahikia. Ai. No anyita. Kuhikia ni ukuhikia. Pastor ni nogeta fio pastor we no na muthuri na mathara nginya we pastor ni akuingata ni pastor ni nogeta ni kihiko giki. Ni pastor reke ngure tiga ni thina uria we gwitu. Ni pastor atiga na kihiko giki fio. Ni bia ni cio cinjigite guku riu. No no wireke ngwire. Muri aciari onawe kwanja we mutumia no wohetitie maundu ma mo. Gakihitia na ke pastor. Uyu ni muiretu. Uyu ni mwana wa muiretu. Wore wamwariria muthenya no mwe. Ndamwariria pastor kwaria mahau ndamwariria. Ni uri wathi kumenyekaga atia cukuru? Ndathi kumenya pastor juga ithe ni athiaga. Riu mathina ma mothe mararehwo ni atumia. Tondu ndagika eno mwana ni mwa muiretu, uguo ti mwana wa ithe, ni mwana wa muiretu. We no wayo ni kumwira eta nyina. Riu nginya maundu ma mothe agirakinya gukinya hau akinyete ri. Ti ithe niwe. Monsieur Nemerito, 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 Monsieur, Monsieur Nemerito, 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 Monsieur, no no naga, Nemerito, Nemerito, Monsieur, no no naga, Nemerito, Nemerito, Monsieur. Itha wajoki. Riu mwacira atia? Riu ri. To nie ndiraigua kuhura mundu. Ndukae kurwa. Undu ucio ndugatue ati ndurithĩtie ngoro. We ona wendetie mugunda waku ri. Uthomithie mwana ri. Ugacoka ukona hau ri. Ni muihurie ri. Ungiigua atia? Uria kuri ri. Ndukae kurwa. Tondu mahitia maya mothe ri. We na mutumia mwifiria. Niki? Tondu undu mwega woneka ri. Wiragwo ni wa ndadi. Undu muru woneka ri. Ukerwo ni wa mutumia. Hunjia biombe ni hini. Koguo tukinyite handu. Ithue athuri. Tukehutia kuria kuri ciana. Tukanengereria majukumu mothe atumia. Na nikio kuna maundu ta maya makihanika. We ukehutia hau. Urenda guikara wewe muthingu. Nyina Njoki niwe muru. Niguo mwacira nake hau nja. Riu ri nyina Njoki ni twaritie nake. Na we akanjira ni aherete. Tondu ni arona mehia make.
riu ri kahinda karia ngwendaga nie mundeithia na kuri ni ngwenda amuhe kahinda ga kwaria na Njoki hujia Pius Ndoni nigetha Njoki ri nake ndimuthikiririe to no ukorwo ona inyuĩ ri muri o handu mwakinyire mukimuhitiria nigetha akore maundu-ini ta macio. Riu nie mahitia makwa ni mariko no wita muthuri we no the head of the family koguo angikorwo ndukiri koragwo na authority ri ni ukwa gwika atia na authority ri ndutaga guko tijiganu kiugo kia Ngai kirauga atiriri we mwana wigue mataro ma nyukwa na wigue watho wao watho uguo koguo nyina ni agio ni kumuhe mataro no watho wothe rauma kuri u kuri nie kuri we tondu we ni the head of the family. Riu thaici ni ihinda ria kuriaga we nyina wa Njoki no murekere ni maria monekete no rigano ni uguo wikite tondu diganiro ni cukuru ni mbeca nyendetie mugunda ngariha ona mundu ni etiga riu mugunda andu mereia nginya mugithi akendia mugithi nigetha ciana ithome na ugakinya ukiundu ta giki undu ningi mahitia matikome mahitia rita ria mbere mahitia ni gucokera riu Njoki angicokera ringi ni tukuga ni muturiku ndu ndirathura ki ona ngika uguo ri naona wanaume wengine wako na nasari nyumba urathi uguo kuma haria nyumba ukaingira uguo ugatungwo ni twana twiri hau ugiuka guikara thi ugakora tungituna na tuothe ri tito ate maciarite na mutumia ni iritu ciene ciritu irarehe kwa guku gwakwa ndiramerire wega this is not a children's home ni ndikwenda ciana ngenge guku ni wendo wega uguo riu gia na ihinda ria kwaragiria andu aku na wikire kindu gitagwo authority nigetha magakuiguaga no angikorwo itho wa Njoki wa umagara uthie na kuri kinya guku gugikia ati riria ngukwira akuga niguo rakinya nyumba nyumite wira ndukoragwo umite wira ni wira itho wa Njoki ni tuwi wira wega wira waku ithe ndumagira thaa 10 ni no hure mutumia akwira njukaga utuko gugikia nie ti ona tutu twaritie na mutumia tiwe bakwira oguo nie mwene ni maundu maria ndirona kuwi ni kuwi koguo na tukiaria nawe uguo imenyerere muno to ndiraguthoma na ne mukinyite mugaturituhiria mawira mukimenya gwa nithu twina micii itu niguo tondu ingirira maundu-ini makwa riu njukire kwaria maundu matari makwa niguo riu ni ugie ukethi munyitane na mutumia waku nigetha mwaririe mwana uguo nani David no kai no mukurerai wingara we ugiuka ukamenya wiguka na nekio ndiratinda ngiuria te kihi kiu gikite uguo maya Ngai ndakinyita ona wenda kumenya kihi kiu kirutite mitugo yo nduri handu to no ngukihura nie ona ndirio muhonoku no nguhura kihi nduri handu ugitwara tondu ndeto ino yumanite na kuriwe na ngukwira uguo nigetha riu ukimake ona we no guo wekire he nyina ni ma nyina ri ndaihuririe gatarikitie ho Ngai ni ma riu atiriri uyu ni undu urathi uciarite na we no ungiunina ni ma ona tondu ndirauga ndiratinda ngigirira andu angire rimwe tuingagirira andu angire na mangene ithu twikite ona ithu twikite mau niwe wikite maya tondu ona nyina no wekire atia ni ma wathe ukirehagirwo the na ndaki ona ndingienda amenye tutiaritie nake icio uguo ruo ruria ndiraigua ni ruo ruria aciari ake maiguire ndamuihuria ni rimwe kana turiganagirwo na ihenya riu ni witikire gwitwo guka tene yoguo no riu ngugika atia Jehova akenjitikire ona kuno guo gwathire wetirwo baba tene koguo na guka witikire gwitwo tene jitikire njitwo guka tene hatikire uhoro we ugugika uguo wambe warie na Njoki ni kwaria na Njoki na ni nyambe ndecirie uhoro ucio wega na ningi no weka reke tuge ni Ngai wa gutuma tondu ni guku ri tiga woka na mahoya maku ko ni mwahoya na mutumia
niĩ nĩ banga ngwethaga haha nĩ rũhiũ ngũnoraga ndĩmathece sande nĩ gũkinyĩrwo mũngĩakinyĩrwo nĩ riboti Njogu nĩ aroragire mũtumia na mwana ona nguonete banga ti mwega rũhiũ ti rwega ithanwa nĩ kũnora ngũnoraga na haha thutha nĩ kũigua hiũkĩirwo na mĩciĩ nĩ mĩritũ tondũ rĩrĩ athuri angĩkorwo mena stress ta ciakwa nake ũngĩ no ngĩrĩ tũgĩkuo nĩ stress ya athuri rĩu ona ũndũ ũrĩa wĩho rĩ gukairire etanwo thaa ici rĩ ti nginya ona baba ireretwo thaa ici na mami rĩ irambĩrĩria tene urona kamwana ona kena gatikinyĩtie mĩaka 25 getirwo guo tondũ we nĩ ũkũririkana ona mahinda marĩa twaruaga nĩ twataragwo thikũ ici matirataragwo na nĩ ithuĩ twĩhĩtie na thĩna wothe rĩ ũrauma kũrĩ aciari koguo nĩ ũnyite mwarĩguo mũnyitane na mũtumia mwarĩrie mwarĩguo tondũ ona ingĩthiĩ kwarĩria mwarĩguo na mũkorwo inyuĩ mũtinyitanĩte no wĩra watũ gĩkĩ atĩrĩrĩ pastor thiĩ mũrie tondũ nĩ ũramenya ngũmaingatĩte haha rĩ ũmũrie kũrĩa Njokia rĩ ũmwarĩrie reke njarie na Njoki tathi warie na Njoki na nĩ ndakena ithe wa Njoki nĩ gũthikĩrĩria amba warie nake nĩguo no bara ndikwenda kũigua kũndũ kũrĩ guo mere na to ndahorera marehe ũrimũ rĩ hapa ni kwangu haya nĩ ũguo ithe wa Njoki amba warie na Njoki nĩ kwaria na Njoki mwagu no nĩ pastor ingĩrĩa kũmũraga inyuĩ na ingĩamũraga na mathiko mũndũ ndute 200 inyuĩ rĩu rĩ ndũkae kũmaka mũno pastor anjĩra ndikamake baba ndarenda kũnyona tuwe wa mbere kwĩna angĩ ona mareka kĩgerio kĩa 8 mahana ũtoguo angĩ manyitagĩra marĩ 7 angĩ makĩrĩkia form 4 mũndũ ararĩkia wĩka kĩgerio na rĩo kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ no gwĩkinya Njoki ũrarĩ gwĩka irĩtu kega na ũyũ tiguo mũico wa mũtũrĩre aingĩ magĩaga mũndũ agoka agaikara tũmĩeri tũnini agacoka cukuru na akachieve dream yake koguo rĩ ũndũ ũrĩa ũgwĩka ndũgakue ngoro ima ko nĩ toĩ ma ingĩathomire rũine maũndũ ũndũ ũrĩa ũgwĩka ndũkae gũkua ngoro ta rora ũrĩa thũkĩtie baba wanyu ngoro mũthuri ũcio mwega ũguo na nĩwe nginya baba wanyu nĩ reido nĩ baba wanyu nĩ reido tũrenda nginya kũnyona no menya nĩ arendetie gabugo nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte nginya atuĩke mũndũ wa gwĩka atĩ nĩ ũmwe embarrassed rĩu arenda atĩrĩrĩ baba wanyu niĩ nĩ ngwaria na baba wanyu nawe ũtuĩke kairĩtu kega tiga gwĩciria ũhoro wa kamwana ithe ndwanjĩra kamwana gaikara kwa mama we ngũgĩka atĩa pastor na ona ndĩ mũritũ ona bara itangĩ nĩ rĩaku ona nĩ ũtũreheire gĩthĩna haha nĩ rĩaku rĩu ũtũmĩte nginya baba wanyu agĩe nginya na depression mũreciria mũratũreheria maũndũ mahana atĩa ciana thuri ũrĩa thuri thoguo gũkũ matinde mahang'ĩte kũhanga thoguo ithe ndarendagia mũgũnda nĩ ũndũ waku kũnegenia menya nginya mũcinĩ mara kira tiga kũnegenio nona tũnwe tũtũ mũrarũgarũgĩria aciari gũkũ tũrenda nginya kũigua kuma watiga gũka kanitha maya nĩmo maciaro mũthweri ugaga atĩrĩrĩ mtego inashikanga waliokuwemo na wasiokuwemo rĩu we warĩ kuo ũranyitwo nĩ mũtego na ũranyitithia nginya aciari aku mangu rĩu wati mathĩna ũrarehera aciari no tondũ nĩ ngwaria na baba wanyu mwarĩrie matarenda nginya kũnyona nĩ ngwaria na baba kira kanua gaka ũrahoete ũrũtha ũgĩthiĩ tindaga ũkĩrũgarũgia kanua haha weterere nĩ ngwaria na thoguo nawe ũnjĩre nĩ ũgũtuĩka kairĩtu kega no kaĩ mwana no ũkũgĩa ũrĩtagwo kamami wĩ cukuru ũguo ndiũĩ kana nĩ mũrũtha ũrĩkĩhoyaga ũkamba gũteng'era kuona mwana kana nĩ atĩa no ũcio tiguo mũico wa gĩthomo nĩguo ona acũcũ nĩ marathoma magacoka cukuru wendaga gũtuĩka kĩ matiendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ no rĩu muona maũndũ marĩa mambĩrĩria nĩ atuĩka baba nĩ akandwara nginya college nĩ wega nĩ tondũ nĩ wambĩrĩria gũtuĩka matha rĩu wambĩrĩria na kothi ya matha tũgĩcoka tũthiaga ndagĩtarĩ sawa koguo graduation ya ndagĩtarĩ ĩrĩ o thutha ndũrĩte kana gaka gũthondeka ũtigĩre cũwe ũtigĩre mami wanyu harĩa
na thoguo nĩ ngwaria na thoguo tondũ thoguo nĩ mũndũ ũngĩigua ona gũtuĩka harĩa ũmũkinyĩtie ndiramenya ũrĩa gũgũthiĩ na kakamwana karĩa njoke ngwĩre tũmwana ti twa gũthakwo na tuo akũhikagia akũhe kĩ rĩu ũrarĩrio nĩkĩ angĩkorwo kamwana nĩkagakũhikagia ithe ndũrakoretwo wĩharĩirie gũtuĩka matha akĩnjĩire nginya ndakona gwa gũikara atĩ andware gĩcagi na nyũmba nĩ gũtira atirĩte ya gĩcagi. Mwathire kwao ũkĩrĩrwo tũnyũmba ũkĩrĩrwo ona maitũ guo noguo meragwo anyũkwa kerwo nĩ mekũgũrĩrwo ndege na kinya gwa thoguo gũtirĩ kĩrĩa kĩwanja kĩa ndege mekũgũrĩrwo meri ĩgeraga maĩ-inĩ gũtirĩ koguo nawe rĩ nĩ kaũndũ karakũnyitire na kamũtego kau gakũnyitĩtie nĩ gegũtũma andũ aingĩ mũno merute ona airĩtu a rika rĩaku nĩ mũkwĩruta we ũgwĩka ũguo nĩ ngwaria na baba wanyu ũrere kana no wĩkunyeha gũtũ no ũcoke airĩtu a rika rĩaku wĩke atĩa ũmarĩrie ũmere mũrĩo nĩ wĩkaga atĩa nĩ wĩrĩagĩra wanyita hĩndĩ ũrĩa ũrateng'eraga na gũkũ ũkĩinaga ũkĩingĩra tũmahuti-inĩ kũrĩa mũingagĩra ũronaga ũrĩa ũkairĩtu ndĩrirĩte mũno pastor ndĩrirĩte ma nĩma nĩ ngwaria na baba pastor nĩ ngwaria ndĩmwĩre nĩherete ma ndigacokera rĩngĩ niĩ ndigacokera ma ndĩonaga arũme ngathi ihenya nanguhĩrĩria ngamũgũtha tondũ ndaimagine ũrĩa ndĩrendete Steve Kai amenya nginya ndoraga ngĩthi cukuru ngaingĩra mabebe-inĩ nĩma nĩ ngũherera baba amba ũtige mũndũ ndagũthaga he hĩndĩ ĩgakinya nĩ ũkamabatara niĩ no ndĩmagũthe ũru ndaimagine ũrĩa ndĩrendete rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ nĩ gwĩkunya ũgwĩkunya na wambĩrĩria nĩ kĩrathi waingĩra wambĩrĩria gũthoma tondũ ũngĩkiuga nĩ ũkũmagũtha rĩ ndũgũtũra gwa thoguo he hĩndĩ ĩgakinya nĩ ũkamabatara ũrĩa ũrĩkaga ũrĩmaragĩria na ũgĩ makwarĩria ũkamarĩria na kĩ ndikũmarĩria nĩ kũra ngũra mũndũ ndoraga amuonagia ciande amuonagia kĩ ciande ũkamwĩra tuonane baadaye wanyita after maũndũ maku mekate nĩ andũ aingĩ single mother na mararera ciana na we wĩna mũnyaka tondũ baba wanyu na tũindo nĩ ngwaria nake no nawe akũhe the last chance ndũkanĩreti down na ndũkamũreti down hihi njoki nĩ ũgacokera rĩngĩ njoki ndũkanagerie gũcokera njoki ndũkagerie rĩngĩ gũcokera ũũ ndekunya gũtũni ndũkanagerie gũcokera rĩu ũguo wekunya mũnirĩ kiumagare ũthiĩ ũgathaithe thoguo nĩ kũnjigua we thiĩ mũthaithe ithe ndwanjĩra nĩ ũkũgarũrũka ndũmũtwarĩre ndũthiĩ ũmwarĩrie baba wanyu nĩ mwega nĩ kũnjigua no ũthiĩ wĩnyihĩtie ma nĩ kũnyiha ndũkae kũhana ta nyũkwa kanua kumagara njoki we ma we njoki no ngĩkona kanyihĩrĩire haha ũrarĩrio nĩkĩ rĩu rĩ nĩ hĩndĩ wona ruo rĩrĩa ma kĩng'ang'i ũreihũragia haha no kauga atĩ brackening of the heart nĩ kũira ngoro nĩ kwaga ũmenyo tati mwanake ũcio kwanja nĩ waku no haha itũra mwanjanirie rĩ kahinda rĩrĩa ndathia cukuru na rĩu nĩwe watũma ũtige cukuru rĩrĩ nĩ mũkerana na nyũkwa rĩikare mwĩrĩ na ndimenye rĩrĩa mĩeri igana mĩeri 3 na nuthu ihu 3 na nuthu no baba ũkona to hatirĩ ũndũ wahana na nĩ ũrarĩha cukuru ndakerwo njohera tati matiraamenyaga ũkwenda kuoherwo na mũkwa kana ũyũ wakĩrĩa wakuo hangũ kana ũyũ ũngĩ mũkanda wa haha nja wa nguo nĩ ũrĩkũ mwega nawe woherwo njohera matiramenyaga ũrĩa ndĩreka ndĩrakuohera kĩ nĩ ngũkuĩte ndĩgĩkuohere
Najetha nĩ ekũhikia nĩkĩo rĩu niĩ ndetekerire maũndũ mau. Mwanake ũcio nĩ waruko kana wa kaimba kana wa kaboca kana wa kĩng'ero kana wa kamũtĩ-inĩ? No wa itũra ndati. Mũrera na atĩa? Niĩ ndikwenda maũndũ make ndati, nĩ ndarega gĩkĩ, nĩ ndahera matigacokera. Ararega gũkũhikia nĩkĩ? Tondũ ndarĩ nginya gwa gũikara, maikaraga na mama we. Nanjĩrĩte nĩ gwake. Haiya, araikara na mama we? Ĩni, na ndĩramũrĩtie kana nĩ ekũndwara gĩcagi, aranjĩra nyũmba no tũtirire. Aikaraga nyũmba ya gũtirwo, Jehova. Nyũmba ya gũtirwo. Anjĩrĩte atĩ nĩ akorwo na 1 bedroom, nĩkĩo niĩ ndetĩkĩrĩte. Ui, ũhenetio Jehova. Nyũmba ya gũtirwo ĩragwo nĩyo ũratwaragwo kũhikĩrio kũu. Nanjĩrĩte tũgũthiĩ gĩcagi tũtire nyũmba. Ũtige ya thoguo ya mahiga, ũthiĩ ũkahika kũndũ kũratirwo nyũmba. Nĩkĩo niĩ ndĩraregire maũndũ macio ndati, niĩ ndingĩhota niĩ. Shame on you. Na ndũngĩconoka. Rĩrĩa ndũrakĩonete rĩu we nĩ ũkinyĩte, rĩu wĩ mũndũ mũgima, na nĩguo mũreka airĩtu a thikũ ici mwathomithio, mwaruta nyondo mũkona rĩu nĩ mwaneneha. Nginya ndũngĩthikĩrĩria thoguo. Aca ma, nĩ ndahera he second chance mana ndigũkũ-disappoint, matigacokera, tawe kanya kangĩ ndati matigacokera. Ũheo second chance. Ima ndati ũima, ndũkanyika. Rĩ mwĩrĩ, o rĩndĩ rĩkĩrĩ mwĩrĩ nĩ second chance ĩrĩkũ ĩngĩ ũraheo? Twarera ũyũ matigacokera. Mũrere naũ. Ndati ũima. Mũrarera naũ, wĩ cukuru mbeca irĩkũ wĩ nacio? Njoera ndati, second chance tũtigacokera. Ũyũ rĩ, wa mwĩrĩra atĩa tondũ ararĩra haha no kwegetha aregetha agĩitaga maithori? Mwana ũyũ nĩ twarĩtie nake na agakinya kwĩrira, na mwana anerira rĩ nĩ endaga kũrekerwo. Atĩ rĩu arenda arekerwo? Rĩu arenda ũmũrekere na arekerwo nĩ nyina nĩgetha maũndũ maya meke atĩa? Kĩũria nĩ gĩkĩ, mathire arekerwo rĩ na rĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ mwana Jehova gũkũ na ndereigĩte gũkũ ndirenda kũhane children's home gũkũ rĩu gaka rĩ mwĩrĩ gũkũ rĩu nĩ ngenge igambage gũkũ. Rĩu no nginya ũcoke. Niĩ ndĩkĩtie kũrera rĩu njiguage ng'e. No nginya ũcoke kayo wambĩrĩrie kũrera rĩngĩ nĩ tondũ mahĩtia maya mothe mokire nĩ ũndũ waku. Atĩrĩrĩ, wakamba ũguo wakamba gũkũhiũkia rũhĩ we nawe nĩ ũgũkira tondũ ndigũgĩũka. Niĩ ona kĩrĩa kĩa ndura rĩ na kĩrĩa gĩatũma ngue ngoro ndĩcirĩtie biũ biũ nĩ rũracio ndĩrareherwo na harĩ iria cia gũka kuga kairĩtu nĩko nĩ ithuĩ twĩ nako nĩko nĩ ithuĩ twĩkĩte ũũ rĩ, kumba guo ndaigua na nyũmba yake nĩ ya gũtirwo nĩ kũgweragwo hau rĩu nĩ rũracio rũrĩkũ na nĩ gũkĩhokete gũtheka tondũ wa rĩrĩ gũtikĩrĩ itathekagwo tondũ rĩu we rĩ ti rũracio kũreherwo nĩ wethe school fees ya andũ igana erĩ ũyũ arĩkie ũcoke wĩingĩrie mwana, koguo we ũgũkorwo wĩna school fees ya andũ igana. Nĩ wanjonora mũno Njoki, nĩ wanjonora mũno. Njohera ndati. Rũracio no rũrĩũka after wona arĩkia maũndũ maya mothe rĩ aikara ũrĩa twarĩtie rĩ nĩ ũkarĩa rũracio. Ndũ kwambia kuongithia ũrĩa cukuru ndona thoni icio. Ndĩrona. Na ngĩendia kinya mũgũnda Jehova. Nwonaga ũrĩa ndĩimaga atĩ kaba tũrarĩre nĩgetha ũthome wacoka weka gĩko ta kĩu. Niĩ macoki niĩ matigacokera. Tũgwĩka ũguo ĩ mwana ũyũ nĩ aherete akaigania. We githĩ ndũĩ harĩa ũrutaga wĩra ũgĩũka he supermarket ũgoka na tũnathĩha tũndaipa. Ndũkambie kwanjĩra ũhoro wa no nginya ngwĩre tondũ rĩrĩ wagĩtuĩka guka ũrandurithia ngoro nĩkĩ? Ti gũgũturithia na bene nĩ njagĩrwo nĩ kũgũra kandi. Mwana ũyũ rĩ nĩgetha ona atige kuoneka ta areka atĩrĩ wetamba weherere baba wanyu ndagĩka igĩrĩ tondũ nĩwona nĩ ahaicirwo nĩ cukari. Cukari na nĩguo wĩna goro ũgatũmwo haice we. Baba wanyu nĩ ahaicirwo nĩ cukari. Atĩrĩrĩ rĩu ũgũrage tũndaipa na wakĩremwo ũgagĩtũma cũwe tondũ mwana arĩgĩkorwo we cukuru mũrĩgĩikaraga atĩa. Ngwĩka ũguo nĩ ngũgeria kuohera onokorwo ndĩna ruo ngoro tondũ rĩu kĩũndũ kĩu kĩngĩgathira nĩ hoe Ngai thiĩ ngĩkĩrekagia gĩtingĩthira ndagĩka ĩno no nĩ ngũmenya kana nĩ ngũkohera
nĩ wohere na ũriganĩrwo na ndiganĩrwo no kũrĩ aingĩ mohaga no matiriganagĩrwo nĩ ngũgeria no ka Jehova ũguo kũriganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe wĩtĩkĩre kũrera gacũcũ katwĩna thĩna pastor na kaguka nĩ gothe kora hatha wĩ mbere ũranjĩra ndĩ mbere na njĩra ĩrĩkũ pastor wĩ mbere tondũ rĩrĩ ka ũrenda gũkenerera waganu ta borithi niĩ ti gũkenerera waganu tondũ maya nĩ ũngĩahĩtĩte mbere nĩ njiahĩtĩte nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa ndetĩkĩra no kanĩ ndaturwo hatirĩ haithuru we gĩkĩ ũguo gĩthiĩ na mwathani rĩu werĩ gĩtigwo na wega ayo wa Ngai we rathimwo nĩ wageria kũhoria mwaki to mangĩrĩ mocarĩ thaa ici mũngĩrĩ cimba nĩguo ndemwĩra inyuĩ Emerito, Emerito, Monsieur.